Amwe ya atongoria kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ matũgĩrĩtie rũcamio rwa kĩama kĩu rũrĩa rũrerekeirio kũrĩ ambunge aregenyũki rũrĩa rũtunyũkithĩtie mũmbunge wa Mumias ya irathĩro Benjamin Waciari gĩturwa kĩa mũhũri wa mũcarica thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, gĩturwa kĩrĩa rĩu gĩkũiyũkio nĩ mũmbunge wa Navakolo Emmanuel Wangwe, gũkũ nake mũmbunge wa gũthukio Cecily Mbarire agĩtunyũkithio gĩturwa kĩa mũnini wa mũhũri mũcarica kĩrĩa gĩkũiyũkio nĩ mũmbunge wa Igembe ya Rũgongo Maoka Maole. Matongoretio nĩ mũtari wa gavana wa kaunti ya Kiambu David Kariuki Ngari, atongoria aya maugĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta no nginya akorwo na ambunge maramũnyita mbaru nĩguo ahote kũrutĩra Kenya wĩra na njĩra ĩgwete. Tukwenda kwĩra president ndũngĩrutithania wĩra na mũndũ ũtarĩ na direct loyalty kũrĩ we, na nĩ aragĩa na meciria ma 2022 ũrĩa agecekiwa we mwene, no kaba athũkie thirikari yaku na athũkie wĩra waku nĩgetha we ecekiwe na kũrĩa mbere. Mũndũ ta ũcio rĩ, reke eterere ta kĩũnjũri, eterere na kũu ũguo nja, marute maparastato-inĩ, mũndũ wothe royalty yake kwĩ mũndũ ũngĩ mweherie, thiĩ kwĩ ma PS, thiĩ kwĩ ma CS, mũndũ wothe ũraigua atĩ we aheirwo wĩra nĩ mũndũ ũngĩ nĩ eterere mũndũ ũcio ũngĩ ethe gĩtĩ akamũhe wĩra. No right now ũrute wĩra na andũ arĩa mara-answer directly kũrĩ we, tondũ we nĩwe tũkoria mĩaka 10 wekire atĩa. Mogarũrũku macio marakinyanĩirio thingira-inĩ wa iregi thutha wa gĩikaro kĩrĩa kĩrarehete hamwe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na ambunge 212 a kuma kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee. I, Margaret Chepkoech Kamar, having been elected as Deputy Speaker of the Senate, do swear in the name maya magĩthiaga na mbere, nao aikari a kaunti ya Uasin Gishu nĩ matũgĩrĩtie gũthurwo gwa seneta wao Professor Margaret Kamar ta mũnini wa speaker mwerũ mbunge-inĩ ya Senate thutha wa seneta wa Tharaka Nithi Professor Kithure Kindiki gũtunyũkithio gĩturwa kĩu. Amekuwa mama ambaye ako na busara, amekuwa mheshimiwa ambaye ametusaidia miaka mingi, hata akiwa minister ya education hajakuwa na partiality bali popote. Tumemfurahia kazi yake, hatujawahi kusikia amekorogana na mtu. Kazi yake anafanya kwa ushupavu hali ya juu. Tunashukuru sana kwa mama mwenzetu kwa kupewa kiti ya deputy. Rũcamio rũrũ rwa kĩama kĩa Jubilee rũthiĩte na mbere na kũgwĩra thiriti yaku ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩa makoretwo magĩkwĩrwo kũhũthĩra iturwa ciao gũtũngia ũregani mĩbango ya thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.